Hati undu ta nganja wi kurikia kuona twi guku turi guku tukiendelea kwaria uhoro wigi ukuria wa kindu gigwitwo canola. Andu aingi ni aria manahuthira maguta ma canola. Aria othe meciragia ati gutiri maguta ma kuruga mangiuma thiini wa canola. Kana thiini wa mugunda. Riu gwenda umenye ati ndugamite maguta-ini ma kuruga. Ni uria tu matari mara fifinywo kana matarahihinywo. Mahihinywo ni mumaya riu maumaga. Na ni menda mutaramu. O undu ni wenda utaramu na nikio twina mutaramu wa bata muno haha. Brother, jambo sana. Mzuri sana. Wikuwa wega. Magwitaga atia? Niĩ njĩtagwo Andrew Guyo. Andrew Guyo. Agronomist kuma Aminan, Kenya. Niguo. Yes. Na muthenya umuthi Andrew ri tuthonge hauri uguo. Ndenda kumenya tari mumera ta uyu riu haha tukurugamite ri. Wina ukuru wa thiku cigana kana mieri igana na hihi riu turorete yo riu nigetha andu othe magihota gukinyita. Mumera othe ici wina mieri iri kuma wahandirwo. Niguo. Na utigarĩtie kĩndũ mweri ũmwe nĩguo kũre. Yes. Na riu hindi ĩrĩa mumera warĩkia gukorwo ni wakinya hau ta tutaririe ni wĩra ũrĩkũ ukoragwo ũkĩrutirwo wa bata muno na mũrĩa mũrĩmi angĩaga gukorwo ĩkĩte moranwo na mumera wake kana moranwo na maciaro marĩa angĩigwo gukorwo enamo. Harĩ ũrĩmi wothe kana tũngĩtua kuga ũhoro wa canola harĩ kĩndũ gĩtwĩtaga soil nutrition ũrĩa ũkũhe mumera ũcio irio. Kiu ni kindu gia bata muno ndundu kiu ni hari irio mumera ucio heagwo nicio cititamainaga production igakorwo huana atia. Then hari kindu kingi twitaga weed management na pest control. Indo icio ithatu cia kombainwo hamwe kimwe giacio kigituika gitina manage ura kwagiriire production kawaida ni thiaga thi na rate ya iguru muno. Tatuire tiri uyu tukuhota atia kuthondeka nigetha tutigirire nduri na mirimu na ningi ni ugwitikira gukorwo ugikura na njira iria yagiriria wahanda kiria gikuhandwo ni gigukura tukuhota atia. Murimi ni afarida gwikirwo soil analysis niguo amenye niki kiri tiri-ini ucio wake na amenye niki aranidi gwika ko improve niguo te kuhota gu support mumera uria gukorwo handu hau. Koguo soil analysis ni kindu kia mbere. Then wanyita result cia soil analysis then ika interpretwo ni expert niguo ukerwo ni fertilizer iriku kuhuthira na niki kiraga na niki kiri kuo kwa wingi. After that ukahanda mumera waku. Hingo ciothe ni twaragia uhoro wa mbegu gukorwo na mbegu iria nginyaniru nicio bataire kuhanda niguo ukorwo na guarantee ya potential production ya mumera ucio. Niguo. Then kuma wahanda hari kindu kingi turoraga kindu gitagwo ku control ria na ria ni kuri ndawa iria cihuthikaga hari mumera uyu. Hari ndawa tugaga ni pre-emergency ni ndawa iria cihoragwo before ria rimerete na hari ndawa itagwo Calif ni ndawa iria warikia kuhanda canola yaku uhuraga tiri iguru no kakicha kwina uigu wahura nigiragiria ria kumera no kindu gitagwo canola emeraga na niteithagiria ari murimi ku cut down on cost tondu ria riticoka kumera baadaye. Koguo mumera ucio wake ukora utari na competition. Koguo mumera ucio nukota gukona maciaro maingi ukihanda mbegu ya canola macini ire handaga planter ni ikoragwo na option ya haria wikiraga fertilizer na haria wikiraga mbegu. Koguo ithiaga ikirite. Koguo ni kindu gikagwo hamwe uhandanagiria hamwe mbegu na fertilizer hamwe na cikatukanio na tiri. Canola kaingi handagwo kure kaingi kundu kure kuhandagwo ngano. Koguo ni tungitua kuga ni rain fed. Koguo kuri season yayo. Koguo wahanda kaingi andu mahandaga mehariirie ni gukura kainda gatari kuraihu. Niguo hotithie mumera ucio kumera uria kwagiriire. Mumera ucio warikia kumera canola ihuana matharu kana mboga ni ithangu rithaka muno na ni rendetwo ni turungi twa mithemba yothe. Igunyo ici cietagwo cutworm na tugunyo twa mithemba ingi no rabatara hore ndawa ya kura tugunyo tuu. Ni hari ndawa itagwo Ramdex na hari ndawa ingi itagwo Perinex. Ndawa icio ciere no hore ndu ni hota kuraga kagunyo kau kinya kari tiri-ini na hindi iyo ni ukora gukorwo ukinyihia gute tumimera tuu ndu wa gutinangio na igunyo. Na ni undu wa arimi aria marakwirorera aria mena ika ta 5 ika 3 kana ona urimi eni ika nini ri hihi tatutaririe ni urimi andu mangiingirira no korwo mundu agithondeka mbeca. Urimi uyu ni urimi murimi wothe mundu wothe na kamugunda gake no hote kuingirira na hote guthondeka mbeca na aria matari na no hotu wa mbeca mundu ari na mugunda kana ne hote gukombora kamugunda na ndari no hotu wa kurima hau naho hari project ikoragwo ho thini wa kambuni itagwo Aminan itagwo Madaraka project. Na Madaraka project iheaga andu loan in form of farm input niguo mundu ucio hota gukinyia high potential. Kaingi ungirora urimi wa canola ni ukoraga thoko iriho no gutiri na arimi mararima na arimi ingi magakurima ni gutuika tondu matire na uhoti na kambuni ya Aminan igoka na kindu gitagwo Madaraka project. Iyo ni tugitugwa kuga ni facility ya kuheana loan in form of farm inputs. Niguo ukaheo farm input
tugaga high quality farm inputs ira cikotithia murimi wa kanora kugĩa na maciaro maria magĩrĩire na mangĩhota kũmũrĩha na mahote kũrĩha kinya rũni rũu kaingĩ tugaga nĩ ũndũ wa commitment mũndũ nĩ eragwo at least ndabatie kũrĩha 20% nĩguo woneke ũrĩ na bata na ũrĩmi ũcio then warĩkia kũrĩma niho wagetha niho ũrĩhaga rũni rũu harĩ mũmera wa kanora kaingĩ ũkoragwo ũrĩ gũtuĩka nĩ wamera na nĩ mũnene harĩ tũmĩdudu tũrĩa tũmĩendete mũno kĩndũ kĩa mbere nĩ ũme na kagunyũ harĩ kagunyũ getagwo DBM koguo icio nĩcio indo ũbataire gũkorwo ũgĩcontrol mũno harĩ ndawa ĩtagwo rapid ndawa ĩtagwo rapid ũkoraga ĩna ndawa igĩrĩ ĩhotaga kũraga kĩgunyũ na ĩkoraga kĩndũ gĩtagwo ũme ĩgaciringa hamwe koguo by that nĩ ũkoraga mũrĩmi ũcio nĩ ahota gũsolve thĩna wake na ndawa ĩmwe hihi thĩinĩ wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ ta tũtarĩrie nĩkĩ tũrarũthĩrĩria arĩmi megũkorwo magĩthoma toguo rĩu ndĩrakĩona maikarĩte thĩ makĩendelee gũthoma gĩthomo kĩa ũmũthĩ bata wa gĩthomo gĩkĩ nĩ kũthomithia mũrĩmi kĩndũ kĩa mbere abate amenye bata wa kanora kaingĩ nĩ ũrakora nĩ marastruggle na crops itaramahe mbeca na harĩ crop ĩrĩ haha ĩrakora thoko na nĩ production ĩraga kana andũ mangĩrĩma mũmera ũcio koguo gĩthomo gitũ tũrenda kũmathomithia ũrĩa magĩrĩire kũrĩma kanora na mahote kũruta production ũrĩa yagĩrĩire ĩngĩhota kũmarĩha na still mahote gũikara maica mega mũndũ wothe ũthomithagia ndaga kaũndũ kerũ ararehe na kaingĩ ũkoraga mũndũ nĩ ogaga nĩ maga indo ciothe no ũrĩ mũrĩmi nĩ harĩ kĩndũ kĩa bata mũno gũkorwo na gĩthomo ya kĩndũ kĩrĩa ũrarĩma so long as ũrĩmi ũrĩa ũreka ũraruta ũrĩmi ũcio ũrĩ biacara na ũrabatara ũgũkorwo ũkĩmenya ũguo ũreka kana ũreka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo mbeca ciaku wacingĩria tĩri-inĩ ũkahota guota kuona mbeca ciaku koguo gĩthomo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na nĩ ndĩra advise arĩmi mageragie gũthiaga ithomo icio nĩ citeithagia arĩmi mũno na arĩmi arĩa makoretwo magĩthiĩ ithomo nĩ mateithĩkĩte mũno tondũ nĩ marahũthĩra ndawa iria ciagĩrĩire na mũgakora nĩ ciramateithia nĩ ũndũ wa andũ arĩa marakwĩrorera na mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩteithĩka rĩ hihi ndũĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkĩũria nĩngenda mũthuri ũcio angĩndarĩria hana harĩa hihi mangĩkũnyita atĩa mũrĩmi wothe ũngĩbatara kũnyitithia no anyitithie na namba yakwa ya thimũ na namba yakwa ya thimũ nĩ 0732 458 924 ndĩtwa njĩtagwo Nguyo nĩ kũrĩ mũgĩkũyũ waugire atĩ ndũkanange mĩguĩ yaku na ngĩma na nguyo ireke ĩrĩ o thutha koguo ndũkae gũgĩkorwo ũkiunanga kana ũgĩteanga idea ciaku ũkaga gũthiĩ gũthoma hau na kana ũtindage hau mũkĩrĩaga beregeceni ũkaga gũthiĩ gũthoma ũcoke nguyo nĩrĩo ciĩ njĩra ciũke iheo iria njega ciĩ njĩra nĩ gũka ciũkĩte nĩcio icio rĩu hau nĩ okorwo nĩguo yugaga ndiũĩ hau nĩho nĩ ndageria gũtaũra ũrĩa njũĩ nĩ tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria rĩ kwenda tũkorwo tũkĩranĩria hamwe na mũndũ gwĩtwo mũtaaramu wa amwe wa arĩa makorwo magĩteithĩrĩria ũhoro wa kanora thutha wa nĩ kagethwo rĩ gagĩthiaga kũ na ningĩ maguta maya rĩ mathondekwo rĩ magĩcamaga atĩa na makoragwo me mwena ũrĩkũ no ngĩmona atĩa tũkahutia mũtambo ũcio